ahoi Ngai mũrĩkũ, ahoi Ngai, ahoi Ngai mũrĩkũ, ahoi Ngai, mwarahũke tũrĩrĩre bũrũri witũ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atuĩte atirĩrĩri. Ahoi Ngai nĩwe na ahoi Ngai nĩ niĩ, tũnyitane ithuothe nĩ ũndũ wa bũrũri. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Mũthenya wa ira tũrarĩkanĩra atĩ tũkũhoera bũrũri, tũkwambia kũhoera bũrũri, na kinya rĩu ndagĩka icio nini nĩ tũhoere bũrũri witũ. Twĩ mweri wa ĩnana nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, na maũndũ marĩa manahanĩka thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya nĩ maritũ mweri wa ĩnana, no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩkaga mega, tondũ niĩ ndanatara maũndũ mega makwa ma mweri wa ĩnana. Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ mega tũmwĩhoke, nĩgetha tũtikoimwo thutha nĩ kapateni ka maũndũ moru manahanĩka bũrũri ũyũ makaguoyohia. Ndikwenda kwaria cia gũkua kwa president wa mbere, ndikwenda kwaria cia gũkua na ndege kwa deputy president, ndikwenda kwaria cia maũndũ manainainia andũ. Ngai nĩ mwĩhokeku atĩ twamwĩhoya na twamwĩhoka. Mũini wa rwĩmbo arainire nyĩmbo cia kĩroho aroiga, twamwĩhoka mũtwathi tũtikaga kĩndũ. Nĩ aigana marũĩ mũnyinithie, twamwĩhoka mũtwathi tũtikaga kĩndũ, nĩwe watũthurire tũtarĩ ũndũ tũĩ, na nĩ atũĩ mũno gũkĩra ũrĩa twĩũĩ. Tũmwĩrekererie twĩ werũ-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo hana werũ, no nĩ tũgũgũkumia Ngai mũnene, nĩ tondũ nĩ ũreka ũndũ mwerũ bũrũri witũ ta ũrĩa wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa Mwathani tũroigire mũthenya wa ira, na tũrambĩrĩria gũkũhoya na gũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twarũgamia ihoya igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya. We Ngai nĩ wendete bũrũri ũyũ, nĩwe mwene hinya wothe. Tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hinya wothe nĩ waku, ũkaru no nene ciothe nĩ ciaku. Thengio Mwathani nĩ tondũ hingo ciothe nĩ ũiguaga mahoya maitũ, na kinya rĩu nĩ ũratũigua. Niĩ nyitanĩire na ũyũ njĩndoreire, nĩ twakũhoya gũtũrekera, tũrekere nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani twendete. Tũrekere nĩ tondũ nĩ twagĩte kũgerera njĩra ciaku, nĩ tũgeka maũndũ matarĩ ma thoni na makwaga gũgũtĩithia, no nĩ ũrĩ tha. Nĩ twahera mehia ma waganu ũrĩa wanahanĩka bũrũri wa Kenya. Nĩ twahera mehia ma kwaga kĩhoto kĩrĩa kĩanoimwo andũ makĩagĩrĩire bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega kũmenana kabira ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai mwega tũrekere nĩ ũndũ wa kũu kwanahanĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega kũgayania kabira ĩno ndĩ woyũ na ndihana ũũ, kũgayania na gũthũra na kũnyũrũria andũ arĩa mataragia ta ithuĩ. Tũrekere nĩ twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoya kũrekerwo rũmena rwanaingĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ ithuothe Mwathani, tũtirĩre gĩthithio, tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twarega wĩitĩkangi wa thakame wanekĩka Kenya, na tũiga gũtigũthiĩ ũguo rĩu mwaka ũyũ tũrĩ, ona mwaka tũrathiĩ na mĩaka ĩgũka. Nĩ twarega gũitĩka gwa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega waganu ũrĩa ũhanĩkaga Mwathani, andũ makĩaga gũgũtĩĩa na mĩĩrĩ yao. Tũiguĩre tha. Bũrũri wa Kenya twanaga na leaders aitũ managa gũkũhe bũrũri ũyũ na kwaga kũrũgama ithenya rĩao, nĩgetha bũrũri ũyũ ũkorwo nĩwe Ngai ũrathamaka. Ithuĩ tũinaga rwĩmbo national anthem tũkoiga atĩrĩrĩ Mwathani, ilete baraka kwetu, Mungu nguvu yetu. Tugaga nĩwe hinya witũ, tũgakũhe bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rwĩmbo, no ngoro-inĩ citũ na tũnua-inĩ twitũ tũkaga gũkũhe bũrũri wa Kenya. Igua tha we Ngai mũnene, tũgĩkũhe bũrũri witũ thamake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twambararĩtie Ngai ingĩ, tũkambararia mbia, tũkambararia positions, tũkambararia teti, tũkaga gũkwambararia. Igua tha Mwathani, nĩ tondũ tha ciaku itũraga tene na tene. Tũrekere nĩ twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Remember mercy, igua tha tondũ nĩ ũrĩ tha. Twagũthaitha ta ũrĩa wĩ Ngai igũrũ rĩa Kenya na Akenya othe marĩ Kenya Mwathani, thĩinĩ wa kaunti 47 na arĩa marĩ nja ya Kenya.
ati mwathani we wikaga maria matangikwo ni mundu wingirire ututeithie gukwinyihiria gukwenda na kunyitirira bururi uyu na ihoya na kugaruruka kuma mitugo iria tuwi twaneka Ngai nigetha we ututirire githithi nitukubataire gutigaitike thakame nitukubataire tuikare na thayo nitukubataire ciana ithome nitukubataire mwathani micii rugame nitukubataire thiini wa presidency Ngai kuria guikara guothe thiini wa presidency maundu makabangwo ingirira kuo nigetha kubangwo uria we wendaga we Ngai munene tutirire githithi giaku. Remember mercy. Honia bururi witu, honia aria marwarite, honia aria maimitwo ihoto ciao, honia aria mena maithori ni kuhinyiririka magite dawa, honia mwathani micii, honia tondu Ngai we munene. Kaunti 47 cie moko-ini ma Ngai munene, igwe ihoya ritu we mutugi muno thiini wa ritwa ria Jesu. Na riu twahoya thayo uria utangimenyeka uria utarie, thayo uria uheanagwo ni Ngai thiini wa bururi witu, thayo kuri athuri, thayo kuri atumia, thayo kuri anake, thayo kuri airitu, thayo kuri ciana nini, thayo uria umaga matu-ini. Ngai munene twahoya twinyihitie na ni utuiguaga wega waku utume thutha, na riu twahoya twitikitie mwathani utuigue. Mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru ni gutuike guo ritwa-ini itheru ria Jesu ni twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Kiumia tuguthie no tuguthie na mbere na kuhoera bururi witu. Saitani abangite maingi moru no tha cia Ngai ni igutukua. Hihi we hau na nduri wahe Ngai muturire waku no uge wangunjiri umuthi wangunjiri hoya ni ngwenda tu hoye nanie ira mwathani Ngai ni unjui na ni unyenda ni ndetikira uhonokio theria ngoro yakwa ndeithia gukwenda. Amen. Ihoya riu ni rinene muno rigaronagia miturire ya andu na riu ithuothe mwathani na aya magwitikira twi moko-ini maku tuteithie gugutia na gukuigua ni tondu ni uri tha ritwa-ini itheru ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Ngai ndakareka turire na ndakareka bururi urire. Rathimwo ni Jehova. Amen.